Mheshimiwa Kiroga thuku na ndake na gukorwo na rucini ruru tugeithie Mheshimiwa kwero atia wi mwega ni kwega muno bwana Gatonye na ni thengio muno mwena muthuri gwitwo Bishop Kiengei ni thengio ni gukijita bururi uyu ona mwagiko wega ni gukijita na Zack nowe akiri CS thirikari iyo wengi kwoguo ona mugigicira agikihura maundu ma thirikari no agitura ni kigia gitumite mage kumeka thirikari iyo wengi no ndake muthuri muno ata wakwa ngigeithie athikiririe itothe makiria andu aitu makuria Cinga tondu acio mbere ya kundu kuu guothe na ciama nicio ingi ciothe uranjita ciukaga ni undu wa andu acio tondu acio nio mathurite na bakajihoka magacoka magathura ringi ria keri na ndimendete kuma ngoro yakwa thiini tondu ni andu tugitithania na njira njega piu na maundu mao ni magikorwo me maundu makwa kwoguo ona rio othe makoretwo magicaka ya andu wao ta Gathoni mwalimu ite Gathoni haria mucarage na gathura na family cingi ciothe matigitwo ni andu tugakimera pole na Mheshimiwa tuko nake witagwo Kanyugo turathikire baba wao last week na aria angi othe maracaka endu wao na kuona my colleagues ndamageithia na andu akuria gwitu thaya na Nyeri yothe na ni ngatho muno ni kunjita andu ha tugicirage asante sana no dina hetia kuga newe chairman wa MCA zothe Kenya Kwanza ni hetwo igiriki wa chairman wa UDA ni UDA kana Kenya Kwanza ni UDA no na Kenya Kwanza tukiri okuo okay no mahoya mega na ni ngatho nige UDA ni mwana ore mukuru ni mwana ni rio rigithathi ria Kenya Kwanza na ithuĩ partners aria anene kwoguo ndukitetie muno okay tondu ona guo ti ati niwe munene ukira andu aria angi we niwe ndungata ya andu acio ki sure aki agreed asante mwana uyu gi twina national organizing secretary wa kiama kia PNU na otogo wake gweta akiri CS thirikari hito ku Mheshimiwa Zack kwero atia Mheshimiwa Zack ni kwa muno itha bogwa yes na ndamugeithia muno mwina Bishop wa Jesus Compassionate Ministry Kiengei na makiria muno Mheshimiwa wa kundu gwetirwo Chinga Othaya constituency Chinga ward mundu wetirwo Kiruga thuku na makiria muno ngiuge hari muthuri urahurukire na miaka 95 kule gwito makomboki ni rwathia makomboki Gatonye kule rugongo rwa Macani kwe muthuri koragwo icifuku witagwo Gibson Maina baba one rahurukire na rake ni ahurukire na muci muthenya wako kumikurukia wari Thursday na muthuri carari na miaka 85 wetagwo wa Gacha okay ria ndathiruka ku tukiria ku return njira cia mau na ide citagwo shrines kuria mau mageraga na mahoyagira Ngai makirwa muthuri cio ni wanyonagio cio miaka yothe no kana mukwanju na ndatigagwo micemani-ini iyo ni ndarikirie ministry ya na culture koguo monuments ciothe cia bururi wa Kenya kina national museums ni twageragia guthondeka ihiga rino no tukarikia koguo chifu wa makomboki muthuri wetirwo Gibson Maina ugeithike muno kundu guothe Gibson Kimani sorry kundu guothe ungikorwo kiri na andu agitu makigeithike muno kuma makomboki gukuruka nginya Sabasaba constituency yakwa ya Kigumo yambiriria mutito wa Aberdare ethiragira hakuhi werũ wa Ikamba kuria thabatha hakuhi Kamahuha ona yari Kamahuha tene itana gicenjio koguo andu othe marathikiria mari Kigumo mageithike muno na kuma kirima kirebirirwo nginya kirima kia Ngai metamburuka Nyandarua nginya irima cia Njahi mundu othe ratuthikiria no iguaga tukiuga atiriri ageithike muno na no gagire Mheshimiwa wa Cinga ni ndatigire kuhura thirikari tondu hari ciugo muthuri wetirwo ithe wa Ciko wahurukire wetagwo Di Matthew ahuthagira muno akoiga no kirimu kingihura kionje aya ndero kuitheni Maina baba asante no akoreka mahoha reke twambiririe na turenda kwambiriria actually twiha nigetha tucire tucenjanie meciria muthikiriria ona nigetha ukorwo wi thiire wa direct ile twina muthenya wa umuthi no thina bena gutwikiria SMS namba ine ya 20014 na tukwambiriria na maundu maria tugikoretwo tukiona guku bururi-ini maandamano maria marari maruru muno mamu moyo retagwo wa Gen Z na ni njui ndeto ici ni ciaririirio muno no kiuria kia mbere kuria andu maroigaga giki ti kiundu
kia andu mataiganĩire bũrũri-inĩ wa Kenya gĩkĩ ti kĩũndũ organic gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana tarĩ gĩa gũthogwo karĩ kĩũndũ gĩa gũikĩrĩrio ona haha gũthogwo mũheshimiwa Kĩũnjũri nĩaroigire nĩoĩ ũrĩa nake makuagwo icigo-inĩ cia Mount Kenya nĩgetha meke maũndũ marĩa monagwo karĩ maũndũ mangĩcũngĩrĩria tuge ũthogi kana hiyo na ũgarũri wa gĩthirikari ke twambĩrĩrie hau maandamano maya mararĩkuo tondũ ndĩreciria no kwa matigũgĩkorwo kũrĩ emergency thank you hana meaning hana purpose nĩ harĩ na gĩtũmi thank you gwĩciria maandamano marĩa mekirwo mbere nĩ jensi makuga matirenda ũhoro wa finance bill Gen Z ni express na njĩra njega mũno na maumĩrire matiahutagia kĩndũ kĩa mũndũ marĩ na maĩ na ngacibũ na thimũ na mũndũ wothe nĩonire andũ acio aitũ ethĩ mathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũkamaponga ona thaa ici no tũramacokeria ngatho tondũ nĩ right ya andũ kupicket na njĩra ya thayũ right rĩu gĩtagatĩ-inĩ kĩu nĩ gwacokire gũkiumĩra andũ angĩ makehithania thutha wa andũ aitũ ethĩ no agenda yao na agenda ya andũ aitũ ethĩ ndĩarĩ ĩmwe aya mokire thutha nĩo mokire makĩambia kũhũra indo cia andũ makĩambia kũiya andũ rĩu tarĩu ingĩtua gũkũmũria haha rĩrĩ na mũnjĩre rĩ tarĩu andũ arĩa mokire kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ magĩcina na makĩiya na magĩcina supermarket cia mũjumbe wa kũrĩa Kĩeni-irĩ ĩyo nĩ Gen Z ĩrĩkũ ĩno rĩu hau tũkĩgĩrĩria Gen Z tigenyo ĩyo nĩ mĩitũ tondũ nĩ purpose ĩrĩkũ gũcinĩra mũthuri ũcio indo ciake rĩ nĩ purpose ĩrĩkũ kwenda gũkũ achieve gũka gũkũ gũthũkia biacara cia andũ ikĩhũra na mahiga igĩcinagwo rĩ nĩ purpose ĩrĩkũ ya achieve so twarĩ na two sets of activities ciĩhithanĩtio gũtairĩ hamwe ndauga Gen Z kana andũ ethĩ purpose na motive yao yarĩ excellent and we accept nacio nĩ mathiĩ na njĩra njega mũno no rĩrĩa kwaingĩrĩire atĩ nginya ateti amwe tareke njũrie andũ moigaga abithaa a gĩthirikari nĩo monire mĩrũrũngano ya Gen Z nĩ ĩraiyũkio nĩ a Kenya na nĩgetha a Kenya mamĩmene makĩrehe mĩkora nĩgetha ĩke maũndũ macio nĩgetha mĩrũrũngano ĩno yage kĩene no rĩu rĩ we ũira wĩha tondũ rĩrĩ maũndũ mothe rĩ magĩrĩire nĩ kwandamana na ũira right ũngiuga Gatonye nĩ eka ũũ ũkandamanisha na kĩ na ũira right okay tabanyitĩrĩra hau tuthiĩ kĩũria oro kĩu kwĩ mheshimiwa Zack yes na ndio kũgeithia mũno mwena bishop nĩ mũndũ etirwo Kabamiano Kabamiano bakũrĩa Laikipia county ajira ndĩmũgeithie mũno Gatonye tanjĩra atĩrĩrĩ na ndirenda ũcokie tukire ha kwaria to nginya ũcokie no wega ũnjĩre ngĩkũria andũ manjĩre atĩrĩrĩ ngĩmoria kĩũria gũkũgerera we ta facilitator mĩrũrũngano ĩrokwo nĩ mwarĩ wa nyina na mũthamaki wa Amerika rĩ nĩ mĩrũrũngano ya mĩitũ nĩ mĩrũrũngano ĩtarĩ na gĩtũmi atĩ auma Obama arĩ gũkũ Nairobi na ngacibũ na maĩ na agĩkavwo nĩ CNN akiuga respect the voices of the people mũirĩtu ta ũcio rĩ na nĩoĩ arangagĩrwo nĩ hawk-eyed American police mũtumia ũcio arangagĩrwo nĩ thigari ndũrũ mũno thigari cingĩkorwo ciĩna tekinoronjĩ ona tũtarĩ andũ mangĩhota nginya kũhoria missiles cikĩtio handũ koguo ndokaga gũthaka ithako gũkũ Nairobi okĩte kũnyitanĩra as a Kenyan okĩte kũnyitanĩra na andũ aitũ arĩa moragia mathĩna marĩa me bũrũri-rĩ mangĩninwo atĩa no ngĩmenya kĩrĩa gĩatũmire andũ makoimĩra moimĩrire nĩ tondũ wa finance bill tiga ya maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka bũrũri nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya Kwanza yoire thirikari kuma hĩndĩ ĩrĩa Ruto yoire thirikari nĩ gũkoretwo kwĩna mateta maingĩ mũno oro nao magatetaga fair enough Ruto mena Gachagua magatetaga mũno bũrũri economy tirĩega yes makoiga mathirĩ nĩ maingĩ yes magacoka makoiga ciathirĩ cia ikũrũkire ng'ano nyingĩ na andũ makoiga nĩma makiuga makorio makũmbĩ mataruku
no tweka ikarari nyumba ya deputy president egetia billion 2 cia renovation tweka ikarari state house egetia billion 2 cia ku renovate ongegira state house tondu ne joy no wokaga thirikari ege kuma hinde ya Kibaki state house ile yari ya Kibaki state house ile yari ya Uhuru tio state house ile ikuo thaici state house ile ikuo thaici my brother ihuthirite 2.7 billion renovation ginya rugiriro ria rwari haria kanyumba karia hanaga gakanu gwa Kimamuru gugithondekwo ki pavilion haria State House Gardens ogo no uririkane kure twathia gukiria batarire twathiaga kuo gugathondekwo State House area yari main ina ya white thing igekwo renovation igihuthira 1.8 billion which is not a problem jugi oguo oko ni nyumba ya deputy president area ikaren igetia milioni 400 5 8 mbeca itarathira cia gwika renovation akenya makoria atiriri tondu nitweheria mbeca cia kuria ciana thukuru twacoka twetikira ati deputy president na president's office managura makari ma milioni 400 what are the priorities tukerwo no ginya tuikare wega na ngikore ithu tukiuma thirikari iyo gwetirwo ni mheshimiwa Kirugari twatigite ngari njeru taru ni ngari ndahuthagira igiri ministry ya githomo ciari njeru na ndiakuire ngari ndahuthagira imwe ministry ya sports yari njeru na ndiakuire ngari icio cirio kuna ni njeru cua ngari ya kilomita 45,000 kilometers ngari njeru imite giathi kogwo ri andu makiaria uhoro wa mirurungano ri ire rari kuo ri mirurungano ire rari kuo yaumanite na ruo na mitangiko na kinyururi kire gikoretwo gikiumana na wagi wa wigiriki wa thirikari ino ona twari hatu kiuga atiriri minister uroiga thaa yake no ciringi 900 ndire gorori minister uroiga musibi wake ni 45 ndire gorori iratu iria guraga arekera iratu cia 300 na itire gorori na hindi gutire mbeca irathiuruka bururi andu makiumira kogwo mirurungano ire yari kuori yari mirurungano ya kihoto na mirurungano ya na ndeimete kuri ateti yaimete kuri andu anini aria marasafa atetiri na no urie kiuria kiuri ne macokire kuingirira maingirira ri marehe mito na yovire ona kende kene guka ne guka atikire guka atimoka ri direketie atimoka ri makirehe mikora ya guthukia kiroga na tolio hau ndirenda we muthikiriria muthemba ukorwo githaka muthako witagwo Cheza City ni muthako wa numbers na muthako uyu wibangaga wega wabangania namba cia kugasoma kuri 24224 mheshimiwa Kiroga Zack arauga finance bill yari tiriga tondu maundu matikoretwo magithie wega thirikari no ona kire aba kwa accept na mwario wake wa mbere gutumura kanuari aba go confirm uria ndirauga ati Gen Z ni maigirirwo ni andu matare Gen Z au Obama ucio aratwira ri is chia Gen Z ni mundu mwithi so ni ara confirm uria ndirauga ati andu amwe ri riu ati to ucio arauga andu metagwo Boniface Mwangi andu metagwo Zack maikigirira o maigagirira to marenda thirikari iki ate Gen Z irauga itwe tutirenda finance bill ino ni goithio president yagitikira Gen Z o hauri ni maugaga ehi ni gwikuona nona ona president achuga ona ginya adudi ama waziri to kuithia ki yothe tumathure ringi nigetha tweheria aria matarateithia vision itu so Zack ara confirm na ndirakwira atiriri ati kuri andu maigirire matare Gen Z nationally aim yao yari kumisi Gen Z Angela kwisiria ithuothe nitwitikaneirie mirurungano ya Gen Z ni yaingirirwo gucia ithuothe nitwitikaneirie kiuria kiria kiuma ho ni waingireire mirurungano ya Gen Z hihi kiu ni kiuria tutangihota gucokia for now kaundu karia keho ni riri thengia wa finance bill ni kwari naruo roge Kenya mari naruo of course ruria rwatwikire tiga ni finance bill of course ni wika gatonye ni gukoretwo na challenges nyingi muno thiini wa bururi na riu ona ta maundu macio maingi aragweta thirikari at the end of the day ni rarugamia maundu macio mothe irauga renovations ciothe iria irekagwo maundu-ini ta macio itigwikwo ikirugamio na huthirite bia no gukorwo kuri imwe irahuthirite no kurerwo haria kindu kirakinyite hau niho gieka atia giakinya nigetha tuli focus so besa already ni irahuthikite mheshimiwa no gukorwo kuri imwe irahuthirite ndwire utikire na data yo haha uguo na ndu na kinjira ati ni tuguka kwareria ni ngiukire na data yani cibiginya ni mbeca cigana ihuthikite no ndirenda kuga mundu endaga akaria undu urekite atia undu utangi mucono akaria uhoro wa ma no njugie ndirenda kuga atiriri gatonye
ni gukoretwo na a lot of challenges no ngira taru nginya ndo mwe thirikari ikite nginya fee structure irarekereirio thirikari ni rami rikorire nigetha adjust downward uhoro to cio wa school feeding programs iyo ni nyamu imwe gwikirwo kiria muno igwikirwo thirikari ikwenda gutugeria muno kwoguo ri era heo besa cigana na mbere ya besa cigana no wega tukaragia pero ni hindi ya maundu macio magikareirwo right yes kwoguo no manete ni besa nyihirio structure ya feeding mbere no riu ri ni maundu macio umenya ni kura negotiatwo finance bill gutigeika utaina finance bill passe sure kwoguo no kurigia na mitaratara mieru yore kigina kiuge gwika atia ciari bilioni 2 urorio ri ciari bilioni 2 cia irio no na wangikohe mathabu tondu ndikire nyenje ciari bilioni 2 iria ciekiritwo irio irio nicio cieheririo riu ri uroria kana nicio cigucokio kana cigucokio makiria irio ici bilioni cigiriri kiruga niwe iguru koguo no gucorrect hau bilioni cigiriri nicio twaigire atiriri cingeherio irio-ini cia ciana ri cicoke itwarirwo ngari cia tetire ha he bururi no gatonye niguo ndeu atiriri ni nginya purchase ya ngari ni irarugamirio no kiuria kira ndiroria ikirugamio ngari ni iraguritwo cia ngari icio no ngwe itiraguritwo sawa so renovation ni irekitwo na ni irahuthirite mbeca anja ni ono tori utai na figures ni tuonete maundu acio uria ati kwari na partial renovation irekitwo na uria njui ati so far ni ndugamie no ni rahuthikite mbeca ni rahuthikite state house yahuthirite 2.3 billion exactly kejari hakwa tondu ni urakia no ni figures tondu uraria ngikirite ri figures no ndo icio ni ugukiheana tondu ko ni ukiruta wira state house ni ta kukureketwo ogejiga ni nduta state house ndo ukihurire ni thirikari ya mbeura kaige kira mikoro-ini nawe egwire exactly wadai guka ha gutwira horo wa thirikari ya mikora oria tu yo the general augire between mwaka wa 2010 na 2021 kwahuthirio milioni trilioni 10 cia gukombo na gitiramenya niki ciekire kwoguo nikibara wa mikora nikibaki ure ari kwa 2010 ndio mwale ma CAS wangioruka guku githiritenaga guku ma professor ma institution ini ri ndio besha iro kibaki nenda wa kibaki 2010 ya thirikari sawa twambe tutithia udhikoria kibaki nenda kwa mwele ya kene yanyu ndio besha ciorira kibaki akombira cia ya ndirwo kuma hau ucio wathi aguthirite ma professor sile cio RWK Investments Limited turakurehera Canal Land Phase 4 Malar 45 minutes umete Nairobi CBD 50 by 100 already rio 550,000 lipa 100,000 anza kujenga nekoirige bikonshie kuo maina dhitiba zipo site title deeds tayari tosherere Ruiru Town Bushgate Tower 4th floor room number 11 Kurigania na Ola Petrol Station Dhibone 0769390606 RWK Investments Gia na utoga otaziraga Hihi ni uya ati system ya token meter yaku ni irabatara gukorwo updated ni undu muhuthu na gutire marehi wamukira ndumiriri kuma kuri Kenya Power ikira code ya mbere niguo o reset ucoke wikire code ya kere niguo ikorwo ya updated gutigirira token meter yaku ni iguthie na mbere na kuruta wira ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Kwina njira njeru ya guthaka cheza sita. Kwina mani nyokoria muno we. Na njira ino rathaka na ihenya makiria utekurengwo airtime yaku. We urauga atia we ndutwire tumemenye. Naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa. Ucokirwo mwega biu kwagira rimwe. Ini thaka cheza sita faster makiria ukihuthira 24224 ni uhuthu tuma kiugo kameme kuri SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire besha hau. Oh, by Teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Kayo kamwege ameme kayo kamwege ameme
igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM ceceni itũ Kameme noko gatigagia Kameme igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Haya, kitũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa igĩrĩ nĩ irũgamĩte tũgũcokereria ndereti-inĩ itũ thutha wa ndagĩka tuge ta 10-15 thutha wa mohoro macio ma thaa igĩrĩ. Na nĩ mũthako wa Cheza City